Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrio mũno makĩria na nenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawagano makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesũ eririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime. We mwĩroreri wa Theophilus, tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai. Koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television. We ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice, seed yaku. Ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai akũrathime na gwĩke wega na arocokia kĩndũ na kĩngĩ na akũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Twanagwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills, kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet Safaricom, kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku, tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9. Harĩ ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Korintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ. 12. Akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, 12 ĩrĩga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra. Ngai akũrathime. Paulo arĩria Korintho akĩmera atĩ hena kĩhoto, atĩ angĩkorwo nĩ tũhandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ, nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus. Ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũkamenya ũguũrio, revelation, ũkagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ũkagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima. Ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ithe witũ arokũrũĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩria Korintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ-rĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Theophilus nĩ ũgayaga maũndũ mega kũrĩ Theophilus-rĩ, nawe
Ngai akũrathime ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwĩka wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre rĩrĩa ũkũruta tithe yaku, rĩrĩa ũkũruta offering yaku, ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Tondũ tũtingĩkinyĩte haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku akamĩatha ũgakorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Ngai witũ arokũrũĩra na akũhithe. Nayo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra namba citũ, hũthagĩra namba citũ cia paybill number. Our paybill number nĩ 400-1981. Ũgũthiĩ kwa M-Pesa uge lipa na M-Pesa, ya gwĩtia paybill number wandĩke 400-1981. Wandĩke mũhothi waku nĩkĩ ũratũma, ũcoke ũtũme kũrĩ 400-1981. Ya gwĩtia account number no wandĩke rĩtwa, kana no wandĩke okorwo nĩ tithe ũraruta, okorwo nĩ partner, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Namba icio nĩ ciandĩkwo hau, ci hau screen-inĩ, koguo no cioe hau screen-inĩ. Angĩkorwo no wethe kũhũthĩra namba citũ cia thimũ, namba yakwa nĩ 0721-237-982. 0721-237-982. Ya Bishop nĩ 0722-470-544. 0722-470-544, na niyo yandikwa hau screen-inĩ, kana 0720-44-34-64. 0720-44-34-64. Ngai witũ akũrathime na kĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kĩrokũrathima ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV ũyũ wa online. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, manyitĩrĩire wĩra waku, magatũma kiugo gĩaku gĩkinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria kĩrathimo, marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, marathimĩre njiarwa ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao, rathima wĩra wa mĩgũnda yao, rathima mahiũ mao, rathima Ngai rĩrĩa megũkũrongoria marathimage, rĩrĩa megũbatara marathimage. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra hinya wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ ihiko-inĩ, ndamarathimĩra wendo ihiko-inĩ, ũtugi waku na wega waku ũmerekere, tha ciaku imerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona ciĩ mĩciĩ, ndarathima ciana ciao iria ihikanĩtie na ikahika, ndarathima tũcũcũ twao na tũguka twao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television, tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Hallelujah, amen. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV stroke church, kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ bati gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua
oe mwiri wa Jesu Kristo wauri ni gutigatigite drinks iria ingi ciothe, agatiga kuri indo iria ingi ciothe itagiriire, arie Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rigakorwo igongona ria kumomora ciugo ciothe ciaritio njuru ciriera-ini, tondu turathomirio uhoro wa ciana cia Eli, na turona wega kigongona kiratutariria thiini wa 1 Samuel chapter 3. Kigongona kiratwira wega ati Ngai erire Samueli, Ngai egutura herithagia nyumba ya Eli ni tondu wa Eli kwaga kumwaririria kuri ciana ciake, na ciana ciake gwika mawaganu, Eli akirega kumagiria. Koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini. Kiugo kiratwiririe ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu, ithuĩ ni turerehagirira waganu ni kuria twathomaga, no riu ni tumenyete ma nigethe turutio kombo-ini. Koguo gutiramakania ni maundu maigana maritio kuria wathomaga, ni maundu maigana wiritwo kuria wathomaga, ni ihinda ria gwitigithukania, tondu ithuĩ turenda Jesu, turenda Ngai, turenda kigongona giothingu no theru no horo wa ma githamake thiini wa mĩciĩ itu na ciana citu. Koguo ni ugoka muthenya ucio wa ungano mwamure Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rucini niguo tugakorwo na igongona riu. Ngai akurathime, ndakuhitha na thakame ya Jesu Kristo giuka, ndakugitiririe na mwaki wa Roho Mutheru, na ndahoya Ngai agutongorie na gwike maundu mega. Kou wathomaga miario iria yaritio tumiagithie hinya, magongona marutitwo tumagithie hinya, tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani. Nitucemanie hindi iyo tukiariria igongona icio, ciugo icio ciriera-ini, tuciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangi meru ma kigongona giothingu no theru no horo wa ma. Ngai akurathime wi muthuri, Ngai akurathime wi mutumia, Ngai akurathime wi mwanake, Ngai akurathime wi muiritu, Ngai akurathime wi kana ga kahii na kana ga koiritu, ona ciana iria cinda-ini cia manyina. Ndathiriria kirathimo. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni igongona riri, ndarehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Igongona riri Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi, ndaritiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Andu aku magiuka, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akurathime na gwike wega. Hallelujah. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie, tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV /Church, kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv.official@gmail.com. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Thank you so much. Ngai wa muoyo amurathime kanitha wa Ngai amwende na mwike maundu mega. O ringi mwathani arogocwo rucini rwa muthenya wa umuthi tugatia ritwa ria Ngai witu na kwambararia ritwa ria Ngai witu ni tondu ni mutheru na ni mutugi na ni mwagiriru maundu-ini mari mothe. Geto Pastor Dan Karaja wa Theophilus itura ria Naikuru gatia Ngai na ngambararia Ngai ni kanya gaka kero atuhe na gutugomithania giikaro-ini giki iri mweri 23 mweri-ini wa kenda mwaka wa 2023 na tugatia ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai iri muthenya wa Jumamothi iria ni tugukurehagira tabarira ya thigari cia Jehova iri gukinyagiriria o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 ina ria ciri handa thaa 3 o tukiaria kiugo kia Ngai tukenjera kiugo kia Ngai na tukienda kumenya uria Ngai witu abangite na thagathagite iguru ria miturire yitu. Undu umwe njui ni ati methere turahuthira gutiri hindi Ngai witu angiara metha oro uguo toho mutheri amiaraga hari na gitomi. Uguo kiria thagathagite ni tondu waku, kiria thagathagite ni tondu wakwa, wiriririe gukigwatira, wiriririe gukinyitia, wiriririe muno na mwari wa ithe witu kwamukira kiu githagathagitu, kiu kihaririirio, kiu kigitwo ni tondu waku na ni tondu wakwa, na ni ukwigwatira kirathimo na Ngai ni gwika maundu mega, ni gwika maundu ma utugi, ni gwika maundu ma magegania tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe. Jitikiria tuhoe nigetha tuki welcome ndungata ya Ngai tugithie na mbere na ni Ngai witu ni guturathima. O ringi mwene thayo, we mwene riri, we wihuritwo ni hinya, we wihuritwo ni utugi, ndaria wega no tugi wa Ngai witu, ndaria tha cia Ngai, ndaria ukaru wa Ngai, ndaria ugitiri no rithio wa ithe witu ri uri iguru muno. Ni thengio ni tondu wa gutugomithania giikaro-ini giki rucini rwa umuthi tukiria mbararia, tukirinenehia, tukirigosha na kuritugiria ritwa riaku, tukiuga ni wagiriire gutio, tukiuga ni wagiriire kwambarario, ni wagiriire kunenehio na gutugirio, ni wagiriire gutio kigongona kia matu-ini. Ritwa riaku rirotio na rirwambarara, ritwa riaku rirotio na rirotugira, ritwa riaku rirotika muthamaki wa thamaki ni tondu wa wega no tugi waku muingi. Rucini rwa umuthi twatheria na kwamura studio na thakame ya Jesu Kristo o ire raitikire mutharaba iguru muthamaki wa thamaki. Ndaria wega wa Ngai, ndaria tugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria hotani no gitiri wa Ngai o witu muthamaki mwene riri. Haruruka nigetha utwike wega, tuhuthire tu o tori ukwenda muthamaki mwene riri, tuhuthire tu o tori utanyite no ri haririirie kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaria wega wa Ngai, ndaria tugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria ukaru no nene wa Ngai o witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni tondu wi mutheru Ngai, ni thengio ni tondu wi muiguatha mwathani, ni thengio ni tondu wi na hinya, ni thengio ni tondu wi Ngai wikaga, ni thengio ni tondu wi Ngai ugaruraga, wi Ngai muhingia wa ciiraniro, urogocwo, urwambarara, uroneneha, urotugira, urotika na ritwa riaku rirotura rinenehetio maundu-ini mari mothe kigongona kia matu-ini. Ni tondu wi mutheru na wi mwagiriru, ni tondu wi Ngai muiguatha, ni tondu wi Ngai wa ciama, ni tondu wi Ngai wikaga maundu manene, wi Ngai uhotanagira andu aku, wi Ngai utheragia no kamura aria metanitio nawe kigongona kia matu-ini. Tutendee aliyo mema, tuelekeze kwenye njia zilizo zako, chukua ushukani ulio wako mfalme mchana huu wa leo. Wana wa mabana na asubuhi hii ya leo tunatamani kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Acha akatuelekeza kwenye njia zilizo nzuri, akatuelekeza kwenye njia zilizo za baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka zako, ninanena ushindi wako, ninanena uaminifu wako, ninanena ukuu na ushindi wa ajabu Bwana wa mabana katika jina la Yesu Kristo. Ni thengio ni tondu wi mutheru,
thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania, wĩ Ngai ũhotanagĩra ndoko, wĩ Ngai ũrĩithagia na ũkamenyerera arĩa metanĩtio nawe. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrogocwo na ũrwambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra, ũrotĩĩka na rĩĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩnenehetio na rĩambararĩtio maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, ona wĩ Ngai wa magegania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho, na ithuothe kanitha reke tuge amen, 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 amen. O rĩngĩ karibu sana, ndakũnyita ũgeni nigetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na gũtwĩka maũndũ mega. Ndirĩ nyika studio-inĩ cia Theophilus, na twĩna ndungata ya Ngai Pastor Caro kuma kũrĩa Mtalia, and we thank God for that. Na ũmũthĩ Lucy nĩ atoreire Pastor Lucy ũmũthĩ nĩ atoreire mena Pastor Rofia na Pastor Maina. No Ngai no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Karibu sana, ũgĩtũgeithagia, ũgĩtũramũtaria ũrĩa kũhana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. And thereafter nĩ njũĩ no gũtwĩra harĩa tũkwambĩrĩria, no gũtwĩra harĩa tũkwambĩrĩria. Hallelujah, hallelujah. Ngatĩĩa Ngai na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake. Ngetwo Pastor Caro Jerry, kana rĩu ndĩreta kanĩ ũronire Caro J. Caro J nĩ kana Bishop J. Bishop Caro J nĩ kũiyĩra ndĩraiyĩrie yakarĩa ka Annie J. No to onake Mr. Maina etagwo Joseph rĩu nĩ ndĩrageria kairĩtu karĩa gaitũ we wĩtwo Annie J hau nĩho njiĩire, niĩ rĩu ndĩreta Caro J. Caro J. Caro J na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kristo nĩ arĩthĩtie ngoro yakwa na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ndĩna gĩkeno kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Ithuĩ tũrĩega kũrĩa Mtalia, kanitha wa Ngai nĩ mwega wĩna thayũ, na ndamageithia harĩa hothe marĩ, harĩa hothe maratwĩrorera Theophilus Church Mtalia. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ njũĩ Ngai nĩ areka maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twathiĩ na mbere na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra gũtungatĩra Ngai na roho na mana. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ithuĩ twĩna thayũ na gwitũ twĩna thayũ, no nĩ ndacererwo hanini. Nĩ rĩa mbere gũcererwo ndĩthitange. Ira tũratindire na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kahuro Mũrang'a, tũratwarĩte our friend na kũu makiumagaria brother yao. Rĩu niĩ kengwĩre ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ toro, nĩ toro twakoma biũ na Mr. Maina, Pastor Joseph, na rĩu twagĩũko ihenya Ngai atũkinya na tũgatĩĩa Ngai tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinya na thayũ. Na Ngai amũrathime, arathime Pastor Joseph, nĩ njũĩ nĩ mĩtambo-inĩ. Ngai amwĩke wega, ona nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũu aerutagĩra. Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibu sana mũtũroreri wa Theophilus TV, kũrĩa guothe ũratwĩrorera. Karibu sana thĩinĩ wa thigari cia Jehova, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarĩria, Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega ithuĩ nawe, ona ithuĩ tũrĩ oho tũgĩthoma, ona ithuĩ no tũrathoma, no tũraruta, na kwĩ Roho Mũtheru nĩwe ũtwĩkaga atĩa, nĩwe ũtũrutaga kuona ithuĩ tũkĩaria tũrĩ o kĩrathi, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩguo atĩ rĩu wanjĩra atĩa tũrambĩrĩria. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega kũgĩa na kĩoneki, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ where there is no vision, vision Proverbs, where there is no vision people perish.
haleluya koguo ni wega kugia na kioneki tondu wina kioneki ni giguteithagia kurugama wega, ni guteithagia kwihanda wega no gakoro wi handu urorereirie wina handu wina muoroto good wina handu wina muoroto uramenya haha ni gondorete na nikio mandiko marauga ati hari hatari na kioneki ni gwika ati andu ni guthira mathiraga matikome na mwihoko wa rucio hatiri mwihoko wa rucio ni mundu tu uraikara tu aikare ndari na hatiri na mubango hatiri na ki hau tondu hau hau tondu hau uguo kionekire na nikio nĩ gĩko kĩna part nene mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na nĩ kĩ play part nene mũno harĩ o mũndũ o wothe tondũ mũndũ ena kĩoneki Pastor Carol ona ũngĩhinyĩrĩrio tondũ nĩ ũramenya nĩkĩ ũrenda ũguo kĩoneki-rĩ nĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ ndĩrabatara he or she knows nĩkĩ ndĩrabatara ũguo ona ndacemania na andũ marĩgeria kũhingĩrĩria as long as nĩ njũĩ ũrĩa ndĩrenda ndirĩtithia ũguo na njĩra ĩngĩ ĩkoragwo tarĩ motivation kĩoneki gĩkĩraga mũndũ hinya ũngĩ wa mwanya kĩrakũhe hinya ũngĩ wa mwanya nĩ backup ya mũtũrĩre wararĩra nĩwamenya ndigũtũra ndarĩire rũciũ no ngarĩa ndabutwo wĩra ũmũthĩ ngamenya ndiaciarĩirwo wĩra-inĩ ũyũ na itanakinya wĩra-inĩ ũyũ no ndagerete mawĩra-inĩ mangĩ na ti niĩ ndetheire nĩ Ngai wahingũrĩte ũguo that hope atĩ nĩ njũĩ rũciũ no ngona ũngĩ reke ndekererie ũhoro ũcio ũkarekania naguo na Ngai agoka na njĩra ĩngĩ vision koguo niwe na vision ire nĩ twaranaga na kĩndũ gĩtagwo passion ũrerutĩra ũndũ ũcio na ngoro yaku wĩna passion na passion nĩyo ĩhurutagĩra kĩoneki ukaigua ndũngĩka atĩa ndũngĩikara ũtegwĩka atĩa ũtegwĩka ũndũ ũcio ũrorereirie gwĩka na nĩgetha kĩoneki kĩu gĩkĩ atĩa gĩkinyanĩre koguo na twacemania na challenges tutigwo withdraw tondũ nĩ twĩ kĩrĩa tũrenda nĩ twĩ kĩrĩa tũrabatara in this life ũguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV wamenya nĩkĩ ũrabatara there are some things itabatie nĩ gũkũgia nĩ kũrĩ na maũndũ tabatie nĩ kũgieka nĩmo nĩ kũrĩ na maũndũ matabatie gũkũima toro atĩ gũikara thĩ warĩrĩrwo ũrakĩmenya nĩkĩ ũrenda nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda no ũndũ ũrĩa mũndũ ekoragwo akĩwenda wekĩra passion nĩ rĩrĩ nĩ gwĩkĩra meciria ũgekĩra hinya waku ũgekĩra everything in you ũgagĩkĩra harĩ ũndũ-inĩ ũcio wothe wendo waku tũtũmĩre kiugo wendo waku wothe ũrĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrenda ũguo rĩrĩa andũ arĩa angĩ mangĩkorwo makĩona ũru wa ũndũ ũcio we wonaga o wega harĩ kĩndũ kĩrĩkũ harĩ ũndũ ũcio tarĩu rĩ ndĩna mũtumia ti andũ othe mangĩmwenda ona ni ti andũ othe mangĩnyenda ndũngĩendwo nĩ kila mũndũ no gatagatĩ kacio 99 marĩ mũthũra rĩ nĩ harĩ ũmwe ara count ũcio nĩ anyendete na nĩ ekũrũgama nani utho wabu uramũkĩria na agatiga mĩhang'o ĩngĩ akamenya rĩu reke nyambe honokie ũndũ ũrĩa wĩ mbere itũ korwo ndendete ũtungata ũcio kana ũndũ ũrĩa wĩkaga nĩ angĩanegena mũno angĩgakũrehe ũguo ũkomaga no ũramenya nĩ ũramenya nĩ angĩamba kũnegena no tondũ nĩ ũndũ awendete na akawĩiyũkia kabisa na gĩtũmi kĩa ende ũndũ ũcio nĩ ambĩte gũkwenda we ũreka ũndũ ũcio na njũrie atĩrĩrĩ Pastor Carol mũndũ no ende ũndũ ũrĩa wĩkaga atakwendete
Ugo first of all ni ambe akwende ni ambe akwende we mwene akuyukia umenye undu uri ureka no ari wiyukia na no ari gutiririra na no ari rugama nawe no ari rugama nawe wakinya ni irima ariko ni twambate gaka karima gaka ndagika igiri haha ni akiri undu wakinya ni miikuruka nduke nguonie kuria mundu anaikurukira tondu hau to ni akwendete guo ready hari handu turathiite mission na mwanake tukoo twinake kanitha-ini twathire oro eritu tukira Pastor Margaret we wira uria twakuhe twagutiga kirima twagutiga kirima reke ithuĩ na toni tumagare na twathire muthenya wa Jumatano ni kundu itari ndathi ni kundu itari ndecirie tikano na ngithie maguru makwa no ndumwe fanire niona ndiathia kuhunjiria mundu no ni itora ndathia kuhunjiria itora reigwe itora ni ndathia kuhunjiria ti mundu asa ona ndiahunjirio nao ndathia kuhunjiria itora na itora riu nderite Ngai ndeithia ndakinya itora ineri ndeithia kona yothe ya itora riu ndimirangithie na maguru makwa haleluya uguo ndarire mwanake on tiguthi na ngari ni tuwe motorbike ni gututeithia tutonye kuria guothe turenda we ni akiri ui tugikingira kuria guothe o akona twathiaga arugamia nduthi itu tukahoya tukera Ngai undu ingi tugathiiria ingi tukera Ngai undu tugathiiria ingi finally ngira tugicoka ngina o gatagati gaitora riu na still tukera Ngai undu na gutire ga center gaitora riu tutakahunjiirie twakera we uthikiririe na wiigue twakera cigo iria twakera tugagitura rira ringi tugakera uguo riu ringi tugakera uguo na it's part of gitumi kia njugi uguo kana gitumi gia tuthie kuu guothe na tutinogere na gitumi kia thure oro ucio ngira Pastor Margaret tondu turathie na nduthiri tutekerie tuthie na uria ni ngiathuririe ingi no ni ndamenyaga atiriri uyu undu uria ndirawika ri mena together with Pastor Margaret ni mawiyukitie na ni mawendete uguo ndiraigua thithi ngimwira ni tuthi tondu ndiramenya ndi arataukwo ni kindireka na ndi arataukwo ni atia ndirenda and that is very key tondu ure nuona nginya meciria na ngoro na kimwe kindu giki kimwe tariu no unjire undu na ni meciria kenjugi atiriri kindu kiria gikorwo meciria ni makorwo magitengera muno no ngoro no njire undu wone ta ndawiyukia no hakiri ciakwa ni iranjira na ngoro tutinyitanire no kanwa ni ndirakwira ki no mkiria hatire handu turanyitanira no ndu ucio na ni wega uguo uga ati Pastor Margaret na Tony no uria mwathia gwika ni twanyitanire uguo kioneki kianyu ri ni kiatwarane ni twatwarana gutwarana na andu muri undu-ini uyu umwe undu ucio ni uhuthaga muno undu ucio ni uhuthaga na kioneki kiu ni gikinyanagira na ihenya no geria utwarane na andu matari undu-ini uria ureka acio mathia makinegenaga na matigwika guria marauga no makinege tondu matire thiini wa undu ucio urawika matire na ni wega igakoragwo ni your prayer point ati mwathani he andu aria turi a roho umwe roho nigetha hote ku achieve vision yaku muthungu ni ugaga atiriri aikono nda guthie ihenya ri ihenya thie winyika no kono nda guthie kuraya ikundu kuraya thie muri andu eri kana atatu tondu wateretha ucio wakere ni ari kunyitirira na wanyota ucio ungi wa uninete maku ni ari kuheto mai na muhauta guthie rugendo na mukahauta guthie rugendo andu eri niega kuri mundu ona Biblia ni yari niguo nyuga andu eri niega kuri mundu uriku umwe uguo rugendo ruru turathi ni turi na kioneki kiria kimbere itu
mangĩ ndũrĩhota ku achieve we nyika mangĩ nĩ ũrabatara andũ magũteithĩrĩrie nĩgetha ũhote kũmakinyanĩria ũngĩkorwo na intercessory group ĩrĩa mũrĩ na ũndũ ũmwe rũgendo rũu nĩ rũhũthana mũngĩkorwo na prayer partner ũrĩa mũhoithanagia nake mumĩranĩtie ngoro ũndũ ũcio nĩ ũrĩhũtha no ndũgakorwo na arata angĩ a mũtumia ũngĩ makoragwo handũ mahoya mũtumia njũĩ mahoyaga makahoya inyuĩ mũreciria nĩ ciana cianyu mũrahoya no we ũkĩhoya ciana ithereme we ũka kũmarehera tondũ magĩũka magĩcemania mũtirĩ ahoi hamwe macemania makĩigĩrĩra niĩ na mũhoere ciana ciakwa kũhana we agakena we ũrakena ũkĩoira atĩ nĩ wera andũ mũrahoya hamwe no gatagatĩ ka andũ acio erĩ kana atatũ kũrĩ ũmwe ũrahoya kinyume na nĩ aigua ũndũ ũrĩa ũrenda kũhoya ũguo mũkarigwo nĩkĩ tũrahoya maya magĩkaini aracokio no ũyũ no kuo taracoka tondũ nĩ kũhingithia wĩrire thũ yaku nĩ kũhingithia ĩrahingithia faida ya gũkorwo mwĩna mũndũ mumĩranĩtie ngoro mũndũ ũtarĩ ũhinga mũndũ ũtarĩ wara atarĩ na wara nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata na kĩa goro nĩ gĩteithagia aiko kũrĩ ihoya ũbatiĩ kũingĩra thĩinĩ warĩo nĩ kwĩra Mwathani akũhe genuine friends for your vision to be accomplished tondu ndiakwira kengwire andu aya mutari hamwe nao ri andu aya matari thiini wa kioneki giaku ni agucokia na thutha pio urienda we ni urona pio kioneki kiu na kuri urathi no andu aria urera matire na burden matire na ki maragwika atia na ngwĩcia Jesu Kristo ni amenyire uhoro tondu riri ni ukuririkana ona agithie athire kwa Jairo aingirire nao aingirire na keria na arutwo ni Petro na John makĩingira tondu ni amenyire andu aya ni akumucokia na thutha na matire na roho mwe amena roho wa nganja amena roho wa nganja na kuoguo ri ni ngũingira na aya turi atumiranĩtie tarora Petro agithie kwĩ uria etagwo Dorcas uria watumagira andu fulana naki akua Dorokathi riu ri amerire atiriri inyitathii akĩingira nao na John kana James nake makĩingira Jesu Kristo amaigaga nja niki to nĩ amenyaga kuri andu mari kurituhiria rugendo na nĩ nganja tu nĩ nganja uyu ng'ang'anĩte kuhoya nĩ ta mũthiĩte rĩrĩ kũhoera ũndũ nĩguo mũrahoera na wĩna andũ arĩa mũũkĩte nao na nĩkĩo ũronire Gideon ambire etana andũ mathiĩ mbara maumĩrie andũ 30,000 na cigana na igĩrĩ arero aya nĩ aingĩ mũno niĩ tũtingĩthiĩ nao tauga mũndũ wothe wĩna guoya acoke kwao mahũndũkire kĩmumu kĩa andũ anga 22 marathi atigwo na andũ 10,000 arero na aya bado no aingĩ na finally athire na andũ 300 yani andũ 22 maka withdraw rĩmwe nĩ guoya Jesus tondũ mũtikohota to mũtingĩhota kũrũa mũkohota tondũ wa ciugo iria mekorwo makiuga tondũ higa rĩgĩikio handũ ha mũrĩkinge nĩ gũkoma mwakoma nĩ kwĩhitha mũrehitha ũguo othe rĩ me thutha waku makũnyitĩte othe nĩ ta mũthiĩte handũ ũguo mumĩrĩrwo nĩ kĩndũ na wĩ mũndũrũme mũracera kana mũtwaranĩte na atumia ta 3 kana 4 haumire tuo kiundu mbere othe rĩ handũ ha meterero king'engane na kĩndũ rĩ othe moka makũnyita rĩu kariu atĩ mũtigũkĩhũrwo inyuothe nĩ habatarania andũ
ona maga gukorwo front line mai guteithiriria ndi barakwira twi thutha waku twi thutha waku marakurehera mahiga mai kuigagira na no kuoyo gika magikwira ni tugutorani bara no ni tukurwo no ngina tutorani kiugo kia Ngai kiranjira atiriri thimo 29 Pastor Carl matigakiwe aria maririe turakiugo kia Ngai ni maririe na matina thoma kiugo kia Ngai matire marathoma kiugo na ne wakoro wakigweta na ndona thaa citũ to njũru no njega nĩ thaa 1:47 kiugo kia Ngai kiranjĩra atĩ thimo 29 mweri wa 18 mweri wa 18 kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo kĩrĩndĩ nĩ gĩtuaga mĩkwa ĩndĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra kĩrĩra ũcio nĩ wa gũkenaga ucio no wagukenaga. That is Proverbs 29 and verse number 18. 18. Kuria gutari kioneki kirinde negituaga mikwa na njire ngiri mikwa ikiritwo ya kuhe andu direction. Thaici tuigirwo kametha neighbor. Can you see kana undu cio no ukorwo wi nomo ngimucia gite giki ndikiga haha ndiye metha nguoneka ta hahe na metha njigeirwo no na nie ngucie gite giakwa ndikiga haho oguo ri gukongirutithia mundu uria wira murito waguka nyingi ambiririe athongie nyingi kamera ciake athongie ki nyingi acoke nyingi ethe njira iria kundithikira metha ndehere handu haria tondu ni ndatua iyo niyo gutua mikwa gutiri utuaga mikwa ng'ombe ngioho etue mikwa ng'ombe hauma na gitumi gia kuoho mburi yo yuma na gitumi gia kuoho oguo ri atua mukwa wayo ni kuga ndiri kioho-ini ringi yathie ru mugunda wene yathie gwikoria renda mundu agitua miko Biblia agithungwira uga ate Pastor Carl ya kodena NIV rauga atiriri where there is no revelation the people cast off restraint but blessed is he who keeps the law. Igua uguo mikwa teithagiriria mundu mikwa no tumituire no tumifananirie na murango uria wi hari umuthi utwatua kuma haha kana tukiingira guku ri Pastor Carl ndonaingirira haha ona ndonaingirira haha ona tutikumira haha turiumira murango-ini tondu niho mikwa itu iratwerekera niho riumiriro riri uguo mikwa heaga mundu direction ya haria urathi uguo haria hatari na kioneki ri nikio kiugo kia Ngai kirauga atiri andu ni gutua matua mikwa tondu matiui turabatara ate matiui niki turenda matiui turorete kuna tumite ku andu ci mundu arathi uria wothe arenda umuthi ukira gitumaga mundu athiukuke farafara ndaya ni tondu haria guthiaga ni haha ni tondu ni akora mugunda ni muirige nikio kiracungiriria thiukuke ngino na ngeti kuria ri no mugunda ucio taiko wi muirigire ona wakwa nyumba njega ate hatiri andu mundu atangitonya gutiri kuingirira kundu guothe as long as ndona iriga ona wikire ngeti thaka ate gutiri kundu utangiingirira thiaga heko mundu mwe my father mukuru tuthiaga kuo ringi ni wathiero ni gutumwo thiuike kindu kina riu ndathiaga kurera mostine ndeuragia ciuria nyingi muno kundu ku kwina ngeti njega kwina ngeti njega muno bataka no tutire tuingirira ngeti iyo mungagirira ukoragirira andu othe ngina wene matingagira ngeti iyo ni mamenyerire tondu kugera na kuu mutito-ini makaingirira mutito-ini no kiuria ciuria nyingi muno nikiingira tuma andu hamagere hana ni hakorege wega ni athondeke wega no matiragera akaja ni twamenyerire ini
kugerera na kule to ringi woko kuite irio cia ng'ombe woko kuite ki wenda guthi gukirekagia na kule mugunda uguo twamenyerire bara iriku iyo ya mutito-ini ugathi ukarekia kire urarekia we ugethiira ukaingira mucii ngiurie ciuria nyingi muno tondu nikioneki nikio gitumaga mundu akadivert na kule guothe arenda no kioneki kiho gitumaga mundu aga concentrate kabisa no nduria ageirwo gukorwo akiwika oguo ono ngikakorwo geritheirio ruo rwa githemba kiriko ndukanage kioneki muturire-ini waku ungiaga kioneki kihiko-ini gikiagirwo kiene ni andu onawe ni urikiagira ugukorwo wi wa mbere ukiagira kioneki uguo kioneki ni takirehaga value iyo undu ucio ikarehe value ya mundu ucio gukorwo ari thiini wa undu ucio uguo wagia na that value ya we gukorwo kihiko-ini kiu ona andu aria angi makiona hatiri kundu kurathio we no ukunyitirira urakimenya ni njui Ngai no agacenjia uyu Ngai no akamucenjia uyu Ngai no akamugarura niki tundu wina a vision kundu gutari kioneki ati kirindi ni gutua gituaga meko indi mundu uria urumagia kirira ucio no wagukenaga uria urumagia gikirira kirira ni kuga ni kuri na watho uria wikiritwo andu kanekio nduganekio rumirira haru you can imagine watho uria wiho ni atiriri ni ndirenda kunyua mai no nginya ndimekire ngirathi nigetha nyue ingi maite haha ati niho ndirenda kunyuira ndungiota kumeka ati ningiri kioneki uria tariu kuri anake na iritu aria marenda kuhikana kuhikania ri mundu ni aroraga kindu kia mbere kioneki giaku nake ni kiratwarana ni important muno kurora in relationship kana tondu riu ri utangiona kioneki giaku na giake ni kiratwarana no murethie mwike atia mukoraide mutora muroaga kuoguo ri andu makiroraga uthaka makiroraga shape makiroraga ki andu aitu ni maroraga shape we DJ ni ego no ore Ibra kenare makirora maundu mau mangi mothe tani marore uhoro wake vision yake ri na yakwa ri ni ciraingirana kani hari andu cirathi cikorano koguo uguo ni wega kumenya undu ungi ri ingenda kuoro wa vision tutanaingira Habakkuk chapter 2 tutanaingira Habakkuk chapter 2 ri ni ati vision ihana magnifying glass kiria kanyamu karia tuikaga ati ugakanenehia tariu teno macicio mandina muri ni mautago ni maigana ni mari magoma makanenehia nabo mageka atia riu kuoguo ri vision ikoragwo ihana a magnifying glass kuoguo ni kunenehia ikarehe hakuhi ukamiona wega uri hana na kuoguo nikio Habakuku haha ni tukirora ni gututhomera kiria ni gututhomera Habakkuk chapter 2 verse 2 Habakuku 2:2 kiugo kia Ngai kiranjira atiriri nake Jehova akijokeria uhoro akinjira atiriri andika kioneki giki bao-ini iguru na akijokeri na demo nene nigetha ithomeke wega itekuriga aria megucithoma itekuriga aria megucithoma tekuriga aria megucithoma ona magitengera yina mbere verse 3 ni undu ri kioneki giki nike ihinda riria
riria giathereirio nario ihinda riu rikite rikinye naguo uhoro wakio nduri nganja ona kungionwo tago guikare ona kungionwo tage guikara muno ri gikahinga ri we gite ogukiririria ugieterere ni undu ti theru gutire hiko gitakahingio na gitigatĩrio kioneki na haha turerwo atiriri kindu kia mbere ni kwandika no andikite kioneki kia Theophilus Church Nakuru ni ucorete nginya iyo mega church. Yes. Ati write it down. Ati andika plain umeandike kioneki kiu ibuku-ini kana iratari kana haria wandika maundu maku ko kindu kia mbere ni kwandika na kindu kia mbere uria twikaga ri twamba kwandika meciria-ini maitu tukakiona nditiguo tugakiona tondu riri no nginya wambe ukione katika ulimwengu wa kiroho ile spiritual realm ukione uguo kiriti uguo kione nigetha ukidraw kana ukiandike ukiriti uguo hurukite uguo ugakiona ukona Theophilus Church Nakuru uria urende korwo ihana kuria urende kinye ugacoka ugoka riu haha physical tukanjia riu kumiandika Theophilus Mutaria ndirenda korwo hano ndenda tondu ni mandiko kwandika ni mandiko otore turero ni Abaku koguo hatire meia aca na koguo ri aikauga atiriri so that the herald may run with it na nigetha riri wakiandika na woka wera riu andu maria ngoro imwe ri mukahota guteng'erana nakio andu a mumaranitie ngoro ti andu othe ti andu agutiria ni andu a muri aki ni oroka kwira atiriri kioneki giakwa ri kihana no riu nigetha twiki atia tuthie nakio tuteng'eranie nakio ginya tondu ona tuona takiraika atia takiraikara no gigukinyanira na gitireterio aca na ngona atiriri kindu kia mbere haha hena witikio tondu ndungikorwo na kioneki ni urona kioneki na nduri na witikio no nginya ukorwo na ki na imani na witikio ati kindu giki ri nima ni twakiandikire nima ni turakiona no nginya twitikie ati kiraria ki uhoro wa the end iri yari no nginya tugakinya iri yari ona tuona ta kwina maundu maroka makageria ta gukihingiriria makahana ta marakizuiria makahana ta mara tucokio guo thutha no gikioneki giki no gigeka atia no gigakinyanira so it is very important gukorwo na andu acio hakuhi nawe ni afata na ni agoro ni afata na ni agoro uguo we ni wambe umenye kiria urabatara we wambe umenye wamenya kiria urabatara bas ni urihota gukiandika wamenya kiria urenda thamaki-ini wa Ngai rugendo rwaku rwahotha tondu wimenya na wetauku nduri hingico nyurikara umenyete wau na ni ndabatara ABCD ni ndabatara ati gioke Ngai atwira ati Jehova gukwitwa thomero ni Pastor Karo nake Jehova akinjokeria uhoro akinjira atiriri andika kioneki giki mbawo-ini ungithoka verse number 1 ri na riri ni kurugama ngarugama
handå hakwa hakårangira njoke ndĩikarĩre kĩhingo-inĩ gĩakwa igũrũ o kĩrĩa kĩ hinya mũno ndĩrorere na ndĩiguĩte nĩgetha menye ũhoro ũrĩa ũnjarĩirie ona menye ũrĩa ngũmacokeria ũhoro-inĩ ũcio watũmaga ndĩmũkaĩre ũguo arĩ ihinda-inĩ rĩa gũkaĩra na kũrĩra Ngai wake nakĩo nĩ gũikara ngũikara ũguo ndirorere na ndĩonere ndĩ handũ igũrũ ũguo nĩ mũndũ rauma position-inĩ yake athiĩ handũ hangĩ nĩgetha amenye kĩũndũ kĩrĩa arabatara ũmũthĩ ũyũ rĩ ndũngĩtũra gucagia mĩrĩngĩti na ũnjĩre wĩna kĩoneki kĩoneki nĩ kwarahũra kĩarahũraga mũndũ kabisa nĩ kwarahũra kĩarahũraga mũndũ to nĩgetha kĩoneki kĩu gĩkinye ũmũthĩ ũyũ ta njĩra ndĩrabatara maĩ nyambĩrĩrie kũhoya ciuari irathiĩ no nĩrabatara maĩ na nĩ kũhoya ndĩraho ũguo nĩgetha ĩgĩe na maĩ kĩoneki nĩguo kĩrutaga wĩra no nginya ndĩrĩũkĩra nguĩte ngirathi yakwa thiĩ ngatahema njoke nayo haha kuo nĩ ũkũrutĩra wĩra kĩoneki nĩ kwĩra kĩrutagĩrwo ti gũtũra tu ũguo gũikarĩte no nĩ ikinya mũndũ oyaga ti gũtũra ugaga na rĩu rĩ ndeugire atĩ okay nĩ ngwĩka wiki ĩgathira mweri tũraugire atĩrĩrĩ nĩ tũgathiĩ itũranĩra nĩ tũgathiĩ gũtwara injiri mweri ũgathira mweri ũrĩa ũngĩ rĩ ũgũtũra ũguo na mĩbango banga no woe ikinya banga no woe ikinya take action tũgũtũra ũbangaga tu ũreka atĩa twa that thing nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre rĩ ũrawĩka atĩa nĩgetha ũndũ ũcio hinge rĩ ũrawĩka atĩa nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ rũmwe ũkauga na rĩu ũmũthĩ hatirĩ wĩra ũngĩ ndĩrenda kũruta ngũrutania nyũmba ĩno yothe angĩkorwo tũraga rwĩmbo rwakuga nĩ ngwĩka ĩno nyũmba nĩ ngũrutania ĩno nyũmba nĩ ngamĩthambia ndĩmĩrutanie ĩrĩa metaga general nĩguo njigue ĩgĩtwo general clinic ĩno nyũmba nĩ ngarutania ĩno nyũmba nĩ ngarutania ĩno nyũmba no ngarutania ĩno nyũmba ndakwenda ndĩna mũthenya ũmwe nĩ ngamĩrutania nyũmba ĩyo agũtũra mwaka nongĩ atarĩ amĩruta atari amĩrutania no the moment arĩ itua atĩ niĩ ũmũthĩ nĩ ndatua itua ti rũciũ ndatua itua ũmũthĩ tũra ugaga nĩ ngathiĩ mahoya-inĩ Ngai kĩoneki na Ngai no menye nĩ aranjarĩirie Pastor Carol nĩ Ngai ndĩrebanga nĩ ngũingĩra mahoya-inĩ wĩ ũgũtũra na rwĩmbo rũu na kĩrĩa wonirio gĩtigakinyanĩra tondũ hatirĩ kinya woe ũguo rĩ nĩ ihinda torĩa kuga tu no ĩtĩkĩra kuoya that action mũndũ ũtiromba kukwo arauga atĩ ngarũgama handũ hakwa hakũrangĩra njoke ndĩikarĩre kĩhingo-inĩ gĩakwa igũrũ ũguo nĩ okĩrire auma gwake ethiĩra kĩoneki gũtirĩ hĩndĩ gĩkinyanagĩra we at your comfort zone no menye atĩrĩrĩ no na Habakuku ndĩ ndarĩ mũnabii na kĩrĩa tugaga anoraku rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo ũkuĩte a burden ya mũndũ ũngĩ rĩu nĩ akuĩte burden nĩkĩo aracakaya na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ gũikara harĩ ũguo ndore kĩmacokio na nĩkĩo Ngai aramũcokeria ena mũrigo akuĩte ena burden akuĩte nĩ ũndũ wa Juda nĩkĩo aracakaya nĩ arenda nja ya nĩ mũrigo nĩ kĩndũ kĩingĩrĩte thĩinĩ wake ta rĩu rĩ vision ĩciarĩkaga atĩa vision ĩciarĩkaga na kuona the need of something utekuona if you are blind and you cannot see the need na ndũngĩmenya need ya kĩndũ tarĩ thĩinĩ wake rutarĩ thĩinĩ yes
ndũngĩka ndũngĩona nindo tarĩ thĩinĩ wake tarĩ ũtanjĩra atĩrĩrĩ cuari pastakaro ingĩmenya nindi ya nyamũ ĩno ya wĩra ũrĩkũ itaramĩhũthĩra ndũngĩmenya kanyamũ gaka karape ndirĩ ndĩrakinya ona ndirĩ nako ingĩenda nindi ya wĩra ĩno nĩ prayer nindi nĩ rĩrĩ atĩ ndagĩa na prayer point ya kanyamũ gaka na ndirakahũthĩra rĩu nindi yagĩũkĩra kwa ya hau ũguo nĩ nyambe njoe ikinya ndathire ndĩthiĩ kũhunjia open air nĩguo ndĩrahina harĩa ndĩrabatara kĩndũ kĩna you start a prayer the need of that the thing. first thing of birthing a vision is seeing the need rĩu Habakuku nĩ arĩ na burden tondũ nĩonire the need ĩrĩa yarĩ ho ihinda rĩu Ngai arotũteithia na tondũ nĩ tũrabatara rĩrĩ nginya andũ makanitha-inĩ maitũ rĩ na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ atĩ we are seeing the need uguo nĩ mahĩtia mũno ona wĩ mwanake ta DJ na nĩ njũĩ nĩ gwĩtĩtĩra ũhiki soon amen kwaga kĩoneki tũndũngĩaga kĩoneki no ũgũte beba twaigua nĩ gũthira nĩ perishing mũirĩtu ũngĩrigwo nĩkĩ ũrabatara mũtũrĩre-inĩ o ngari yothe yoka yarũgama hau no ũrĩingĩraga ũkũingĩra tu ngari na ti ngari ciothe ikinyagia mũndũ kũrĩa aca iyo ndĩrokaga Nairobi na no mũthĩ ndauma haha no ngũinũka gwitũ Naiku no ndingĩthiĩ nyingĩre ngari ya Kĩmende ndingĩhĩra ngari ya Rĩmuru atociĩ Nairobi no nyingĩre ngari atociĩ Nairobi rĩ nyingĩre ngari ya kĩrĩa ya Kĩmende ũkũingĩra ya Kĩmende no njuke ningĩ woe ningĩ ĩngĩgũkinyia kũ ũguo kũrĩ mũndũ wĩritũhagĩria rũgendo ingĩthire na mathaa merĩ ndathiĩ ngĩcuka to kũrĩ rĩmwe mũndũ athiaga ũguo ũgekora wathiĩ ũgĩcukaga ũkoragĩra wahũthĩra watinda mũthenya mũgima barabara na nĩ handũ ũngĩthire na mathaa merĩ na nuthu no watinda the whole day barabara tondũ ngari waingĩra kwanja ũngĩbebwo nĩ cuki cia mbembe ũgũtinda bara ũkinya na nduma wakinya thaa thita cia ũtukũ mũciĩ no kumĩte thaa igĩrĩ ndekire ũguo mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ na gũkũ Gĩkomba rĩu rĩ Gĩkomba rĩ haha ũguo Pumwani rĩ nĩ hakoragwo na matatũ cirauga cirathiĩ anga raunda rĩu niĩ rĩ ndaigua ati raunda nini ngĩũka ngĩingĩra ngari rĩu ndaingĩra ngari nĩguo yathirũkirie ũguo ĩgĩthiĩ ngĩmũria haiya kwani mũkwa mnapi tondũ ndenda gũcukĩra hau handũ hetagwo raunda nĩgetha njoe ya Caltex nĩgetha Caltex njoe rĩu ya gwitũ Mũtaria rĩu niĩ ndaingĩrire onga ndaigire raunda ngĩingĩra tuge hau na raunda ĩkũrĩa na ndiramenya rĩ niĩ njikarĩte o nginya raunda tondũ nĩho ĩkinyaga mũico ndathiũrũkirie ũguo ngĩkoranga ndĩkwa ngahuruma na kũna ũguo thĩ ngĩmũria rĩu rĩ ngĩona rĩu kĩ-highway no rĩu bara nĩ ciahananire mũndũ ngĩmũria rĩu ĩno njĩra rĩ ithe ndacuka ndikuoya ngari ya kũnginya harĩa Caltex akijira hapana we mama sasa umefanya nini unaona umepotea unaona kama sasa ngiona muthuri ndari na kamurigo akijira tarete nikusaidie hii mzigo tukihamba keria kewe bridge tugeire igirero mwena uria tucoke na kuria kuria ndirauga nikuo Caltex tugithie akenjeterithiria ngari hau na Ngai amũrathime niĩ ngĩingĩranga rĩu rĩ niĩ ndĩreciria ĩrandwara raunda nĩgetha njoe ningĩ ndĩrenda gũcuka hau njoe ningĩ ngĩrwo ĩno ĩgũgũtwara nginya Caltex kuoguo rĩ nĩwona rĩu ũguo rauga atĩ ngari to kũingĩra waga kĩoneki ũkũingĩra ngari ĩyo na tathikĩrĩria mũndũ wĩna kĩoneki mostly on a Saturdays rĩ Friday and Saturdays rĩ kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ gũkoragwo kwĩna jam nene mũno ya andũ rĩngĩ nĩ thiaga ũgathiĩ ũgakora
ngari urareha no areha ngari hatari ni wetere ni weterere na ni gwetangirira ni gweterera ngari mathaa mangi mana matano wetereire ngari no ni urihire na haria ri ni rokona hena ngari tari na andu no irathie na nyuki ukarora wenge ndiri na mundu no irathie Meru wenge ndiri na mundu irathie Ndoreti no ni tondu irathie na Ikuru ndikwaisa ngari uguo tondu ndina kioneki gia kuria ndirathie thuraga ngariha ngeterera ngeterera ngina hinda ria kwa ririki ona kono mathaa meri toro gutire ndi gitagakinyane ona ko gweterera ngina thaa ciganona nie no guikara hau ndimietereire ndirakimenya ihinda ria kinya ino no irithi no irikura yakwa yakinya na ndima yakinya atietagwo uria woka thaa icio aca aria mena tiketi namba 15 ngamenya ni nie ngathio gitikiria gubukite ngagikari uguo muruno mori wa ithe witu itikira kugia na kioneki tundu wagia na kioneki ni part na ni njira imwe ya kwimenya na gwitauko na tariu ri no na tariu na Ikuru ni andu aria mena burden aria fiuro na andu aya mena burden ni makioneki giki ri ni kigeranite ni makuete murigo wa Theophilus Church Nakuru ikinye ginya kuria Ngai arendeke atia ikinye tondu ni monete ki ifataro riu ni monete bata ucio ni monete need iyo ndaro mundu ta Nehemaya tondu yo ni process imwe ya kugia to see the need ari na aiguo horo ucio akaiguo ho ni igana maiguite ni igana maiguite rugano rwa kwao ona tiga kuigua ni iga aria mumwirire ndi ndaumite ko mumureheri horo ndi ndaumite itura-ini riu nionete ruthingo ni rumomoku nionete ni kuri maikaraga kou bado orika ria Nehemaya ni monete ruthingo ni rumomoku no gutiri kinya moe no menya atiriri just imagine gutire na kegwire gutire mundu Ngai atigagirira na thutha mundu urenda gwika atia wona ifataro kana mundu Ngai ni akoragwo akirora andu na ni akoragwo akirora ngoro tondu Nehemaya ri ari akapbeara no watwaragira muthamaki kiria indo iria arauthira maindo no anyita no yo ture ni oraka gwika atia woka ni ore oroka kwiro na ero akale down kigia na ruo runene muno ni tondu akale down wiro ria ararutaga kuria mbere ya tua fata gukira uria kagia na that pain akagia na that pain na that burden ikaingira thiini wake uguo niguo kioneki giciarikaga agatiga maundu maria mangi mothe akeima ikeno akeima starehe ciothe tondu agikoragwo gwa muthamaki na ndakire na thina aca I'm ready to go akirira muno akihoya Ngai na akioya ikinya ndaikarire hau riu nie riu nona riu ni kurira riu Ngai guatha ni kuria ndukiria Ngai guatha yes na mahoya ni mega no nuoya ikinya ikinya ni very key ari undu-ini nikiweka ari undu-ini ucio ni ndiraigua wikiri atia wikiri atia woni ikinya ririko urugamire ha ni wega tareke tombe twikirie ro hanini yona cihandite thaa 2 na ndagika 15 na ni njinga witu no muyoke kuturirikanio mahoya maria twina mo mama prayers na ni njinga witu no guturathima na no gutuka maundu maigu gweke tombe tucoke gwisara tikano Ibrahimu kana ne wao ni egutwira nigetha agitwire kumania na hau tugwika ati ndagika imwe tu tucoke tuhunduke
momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ momori wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩ kũrĩa wathomaga tene, kũrĩ kũrĩa warĩ tene, na kũrĩ kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kũu ma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ to Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona to nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo waũrĩ, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ, tondũ tũrathomirio ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake.
na ciana ciake gwika mawaganu Eli akirega kumagiria koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini kiugo kiratwiririe ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrutio kombo-inĩ koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũretha Jesũ tũrenda Ngai tũrenda kĩgongona gĩothingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu Ngai akũrathime ndakũhitha na thakame ya Jesũ Kristo gĩũka ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru na ndahoya Ngai agũtongorie na gwĩke maũndũ mega kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya magongona marutĩtwo tũmagithie hinya tondu Matthew 18:18 iratwira nĩ tũhetwo hinya na wathani nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio ciugo icio ciriera-inĩ tũciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩothe igũ na ũtheru na ũhoro wa ma Ngai akũrathime wĩ mũthuri Ngai akũrathime wĩ mũtumia Ngai akũrathime wĩ mwanake Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina ndathĩrĩria kĩrathimo Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru andũ aku magĩũka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho Ngai akũrathime na gwĩke wega haleluya Kinyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira gatambura ũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kinyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira gatambura amen gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ tũkĩgera njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira gatambura na gĩkeno gĩtagathira ũcio nĩwe wĩtagwo Ngai ũrĩa tũrenda twĩna kĩoneki gĩa gũgakinya kũu nĩ twacokereria rĩngĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV twĩ tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova cihandĩte thaa 2 na ndagĩka 26 na tũgagĩtĩa Ngai na tũkambararia Ngai witũ na tũkagoca Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe tũraria ũhoro na tabarĩra ya thigari cia Jehova ĩrĩa gũkinyagĩrĩrwo mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ na tũgatĩa Ngai no mũthĩ tũrĩ na ndereti tũraria ũhoro
kana turarĩria ũhoro wa kũgĩa na kĩoneki na kĩoneki nĩ maitho make kĩoneki nĩkuo rĩu nĩwagetha icio na macho-inĩ rĩu wagĩa na kĩoneki ũgakorwo na macho citarĩ na ritho rĩu rĩa gatandatũ rĩtionagwo nĩ mũndũ ũngĩ aca we nowe makoragwo ũkĩmenya nĩkĩ ũrona nĩkĩ ũrabatara you can imagine mutumia ndũmĩre mũhano ũcio mũritũ na nda ya wiki ĩmwe kana mweri ũmwe agĩthiĩ kũgũra tũkuo na akauga ena nda kũrĩ mũndũ ũngĩmwĩtĩkia thako ĩyo no nĩ aramenya gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩtĩkia no kwaga kũmwĩtĩkia kwao ũticenjagia situation ĩrĩa ethĩinĩ wao we nĩwe ondarabatara ku explain harĩ mũndũ o wothe aca ondarabatara kũbicana niwe nyenderia nguo we wĩtĩkie kana we gwĩtĩkia rĩ thĩna waku we nyenderia nguo nĩ ndĩyumaga rĩ akegũrĩra tũkuo agethie akĩmenya no thikũ cigana ũna no woka gwĩtĩkia ũguo mũtũrĩre tũtũraga nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo gũtirĩ hĩndĩ magetĩkia kũrĩ kũndũ ũrathiĩ tondũ matirona no matigũtũra matekuona aca ihinda no rĩgakinya magĩwa na kumbe kũrĩ kũndũ wathiaga kumbe kũrĩ ũndũ wekaga no ũtarĩ gũthiriba ũrathiriba mwana tarĩ gũthiriba ũrathiriba no nĩ gũkinya rita makora no akwamũka korathiaga kaĩ mũndũ ũrarĩ na kũrĩ na ũndũ ũrekaga wetwĩre horo wa ma nĩ kĩndũ ũrarutire magakũrĩa ũriomoka wapi bana matiĩ ũtanaomoka ũthiribĩte na andũ gũkũria ciũria na nĩkĩo Jeremiah 29:11 arakinyire rita rĩa kwĩrwo nĩ gũkorwo niĩ nĩ njũĩ niĩ nyiki nĩ njũĩ mũbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire atĩ nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ niĩ ndĩ Ngai no niĩ nyiki njũĩ ũguo kĩoneki gĩaku gĩa kũmenywo nĩ wa gũsapotwo nĩ mũndũ kamenya ndarataũkwo no Jehova nĩ auga no niĩ nyiki njũĩ mũbango ũrĩa ndĩna tondũ wa rĩrĩ how can you expect you explain something to us kĩrĩa wonire and you expect us to believe you tutige gwĩtĩkia ororĩo no we kwa gwĩtĩkia gwitũ gũtinacenjia kĩrĩa wonire tarĩu ũkaga kwĩra mũndũ ũhoro wa kĩroto ũrotire ũhoro wa maũndũ mekĩkire Ngai agakwarĩria na andũ arĩa Ngai arageria rĩ ithuĩ andũ arĩa Ngai arageria rĩ tuiga thĩna kanene tondũ ku explain ũndũ ũcio andũ maũnyite rũkorwo rũgendo runene andũ magĩkanyita nĩ atĩ ũraria ũhoro waguo nĩ rũgendo nĩ ng'ano irĩkũ ũraheana magĩkanyita mũkorwo mũtwaranĩte na ũkarũgendo kanene na karitũ tũrageria kũmera ũũ no marakwĩra ũũ kageria kũmera ũũ no marakũhe maya kũruga yarĩ tũrĩ hamwe Ngai wa muoyo no Ngai witũ no muoyo matirona kĩrĩa ũrona we nĩ ũrathiĩ kwaria ndũrore mũndũ wĩna ndũmĩrĩri athiaga kũmĩaria no kũrĩra no inyuĩ mũtingĩrĩra mũrakĩrĩria nĩkĩ kĩramũrĩra inyuĩ mũrarĩrio nĩkĩ na gũtirĩ kĩndũ mũra-understand nĩ mwambe amũtarĩrie mũnyite nĩgetha mũrĩre akorwo nĩ mũkũrĩra no we ararĩra piũ na a lot of pain tondũ wa kĩrĩa onire nona tarĩu mũthĩ ũngĩona mwaki ũcoke wambĩrĩrie kwĩra Ibra nyonire mwaki mũnene mũno we nowe ũĩ mbugĩrĩrie ĩrĩa yuma hau nowe ũmĩo kĩgo kiuma hau nowe ũkĩo andũ arĩa megũikagia nowe ũmoni ũguo ithuĩ gĩtũra ciĩ story nowe ũraria reality ya kĩrĩa wonire ũguo that pain na that burden is in you not in us na kangwĩre kĩrĩa kĩu kĩroto kĩu kana kĩoneki kĩu tondũ kĩoneki mũndũ kĩoneki rĩ ũtiganu wa kĩoneki na kĩroto nĩkĩ kĩroto mũndũ aheagwo rĩrĩa toro
kioneki ukionaga karite thi ugo no urakiona ni ndekiri uguo umenye riria wona kiundu kiwonio kiundu wagiro kuhoya kana yani kuoya ikinya rimwe hindi mweri andu twathiite ucirika ri tukihoya ri ni ngiria ngiona kioneki kireherwo mbica ngireherwo mbica na ndiari njega ya kahiga kwa gaka kahiga kwa kari kamwana kanini kahi kanini ngiona kaguthito ni ngari ngiona thakame hau na hau ri ngianjia kuhoya na ngiregana no ndu ucio ngingira mahoya-ini aya mahoya kiria ni tura no riu nie ri hari kindu ndona riu ni kuoya ikinya hau na kuregana no ndu ucio na ki no ke ngwire riria tumire kundu kuu ri tondu yari highway kwari na andu hetagwo Utawala na ni ki highway ki koragwo ki very kiria tugithie gukira barari kamwana gakwa to kare na jacket ri kagwithirie jacket bara kugwithia jacket bara ri nigacokere jacket ngimara pana ngimara kuja tuvuke ngiria ikare bara kuogwo uria ndekirie the picture nikio wagirirwo kuoya ikinya hau either nikioneki kiega kana nikioneki immediate na ungiona kioneki na nikio Habakuku kwaratura atiriri tandika immediately wona kioneki kiu giki takiandike no kihoere na nigetha gituke kia gukorwo manifested in the physical nigetha gituke tanjabuka gituke kindu kireka atia kironeka either ungiona kioneki kiaka na ndia kwira it is very powerful kuogwo gikiundu ni wega kuregana na mundu ucio na karugama ithenya-ini riu ithenya ni tondu hari undu Ngai areka atia arakuonia na arakuruta terera Jeremiah no nie njoi nie nyiki ni nie njoi mubango uria ndinaguo iria ndimubangiire ti ya uru no ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira ucio niguo mubango uria ithe witu ari naguo kiu nikio kioneki kiria ati maundu maria ndinamo ni ati rucio rwaku nirukagirira rucio rwaku rwakorwo rwi rwega ukiraira amen kioneki kiria ndina kino mubango uria ndinaguo nyeti ni ugatura wega ni ugaikara wega ni ugatura ukenaga no gocaga Ngai uguo wamenya na wataukwo ukarugama kioneki-ini giako na ngwirire mundu uria ukoragwo ukuite yagathira biu ti uria urathie na maguru ti uria urakuruma asa mundu abati kuiguirwo tha na mundu uria kionje gia biu na abati kuiguirwo tha ni mundu utari na kioneki biu uzo niwe kionje kiria kinene na niwe mundu uria utangiteithika atia kana no atuire matua makwimenya tondu nginyarara na ndakuhe rugano rwa mutumia muritu ona nginya angihuthio ni andu ero hatire ndawe nayo we ndangitindana na andu akimenya thiini wake nikuona mataramio no we ndaramiona kwaga kumiona kwanyu utiragiriria nie ndimione nie ni ndiramiona na ndiramenya iho no me it is a matter of time no mukamiona uguo niko bishana na inyui atiriri tanyita mundu ta Daudi agithie haria ariu anyina ngeiguo ria Mufilisti ugwitwo Goliath
aramaruma Ngai wa Israeli akona sa keigua ruo akimenya sa keigua kwenda kunyururio kwani iko nini kethi ndwe nakio amuranyire makamira tigana bakamwira ona ni ndiramenya kira ikurehira gukure cokia mucena na kuria no Daudi ni aramenya ni aramenya kire thini wa ngoro yake na ruo ruria ruo thini wa ngoro yake na ibataro riu uri arikuire ndirituikire burden na kwa weria bara mwira ati utigire kwanza mburi nao ngondu irio citigire to ni hari wiro naguo no ni okire na umenye ri ararehe irio ona ndari undu-ini ucio aca agoka gakora haiya kurathi atia guku riu akerwo akaiguira akauga nie kerasa otore akaiatora nie ne nguthie kurwa na Goliath riu gaka riu gaka kamundu karauga ati urauga atia you are just a small boy and you want to fight Goliath koguo andu no mahuthie kiria githini no ukihuthie pi we ndani wenda gutwira atia riu we rukinyuru kiambagiria we no twikire bishop ujetie muno kyo hujetie akaigana githie kiingira handu nduka-ini gaijo athuri acio ni aratakwo uguo ndaingira ri tini ndamerire ndimuhunjia ndaingira tuora uguo ri ndaingirire ndimwirite ani mwaithika athuri akinjira kwa muno pastor uri okuo uguo niguo anjitaga uri okuo ni woka haya ngakimwira kiria ndirenda ngiu ndathire ngikora hari na muthuri ungi hau uguo anyitite gakombe uguo no gathubu arenyuira ari muniaru ndathie ndamukora hau uguo ri aya mangeithia ri makimwira ati no cio ni muhunjia cio muriganetie akiuga ati na thina ni muhunjia ona ni ndaigua no nie ri ndihunjagirio ni tumwana ni ona ndimwana ndie mwirite ati kana ati na akiaria maundu mari maingi muno ni anda concentrate ni ndire ko Ngai akihinga tumatu na meciria ndikai kumucokeria niki concentrate no nduria ndirenda ngirikirio aiko nake ni arikiria akwa ni ona mahunjagiria ri ni makuire mahunjagiria ni makuire uni ndikoujirio ri anake ni tigarara akirikia akwa ndatengera handu hanae ndathie wikona nona ndathie ngakunyua ngimenya niĩ rĩ niĩ ndigũgũcokeria koweteire niĩ ndumũre kanua gaka gakwa ngũcoke niĩ ndigũkwarĩria ona ndigũtua he mũndũ ũraria aca makĩnengera kĩrĩa ndabatara ngĩmũtikĩrathimwo mũna mũgĩtiga na thayũ niĩ ndaumagara akĩnjĩra haha tuonane rũciũ niĩ ngĩthiĩra ngĩoka ngĩtonya ngari mũthuri ũrĩa ũkũnumagari agĩũka oka ni ndatonya ngari ni ngari ndiracokia thutha riu oka ri okire agirugamia motorbike agikarira motorbike riu ni ndi ngari-ini nake motorbike-ini akija muhunjia ndaka ya muzo muhunjia tutikionane aconokete piu muhunjia tutikionane na niĩ ngĩthia ngĩmwĩra haya nĩ ũguo niĩ ngĩthia nake agĩthia cuguri ciake ngĩtigana nake ũguo rĩ mundu agikaga kuona kiria urona tikuga ati ni wacenjia kiria kuonaga tikuga ni giacenjia acha tikuga uri utari ni wacenjia tondu ndo matirona ni acio matarona ni matirona nie nyiki no nie njuu ni expect andu mamenye niki andu makenda kumenya mamenya hena nyumba irako mona the picture ya nyumba yothe irikite no ukimiaka utiro ko ina kioneki akiria uraka we na fundi ni nyumuko mwe na bisha ya nyumba uri etarie na especially fundi muno
kuma kuri kwambirira kwayo ngina kuri kabudi eni mecirini meke ni amiona indi no ndu moka marona kiharo marona kiharo andu moka nyike kinyete hare tare finish marona kinyumba kihana no thiririka ndigu marigia wai ikenyumba no ithaka ati no budi aronete thaka wayo bica-ini na ramirikia na nasagure no ni thaka ino pasta ino ni thaka ino ni oturenda uguo ri kindu kimeciri-ini maku that picture in you ugerie kumiruta umihure mbica umirehere andu magikamitaukwo ni murigiana magikamenyita ni murigiana kuri andu mekunyita wambiriria foundation go marora nyumba iyo ihana nona nyingi yakinya haria dirisha-ini niguo mekuona mahiga macio makona nyumba ino na ihena kaundu iroka ningi ni kuri group ingi gutaukwo yakinya rento ni kuri group ingi gutaukwo yakinya rufi ni kuri group iri taukwo nyumba yari ko tonyete niguo mariuga ene kanyumba ithakati eno no the mario hokuma kiambiriria no mamitaukwo yarika uguo tie nduothe maritaukwo kioneki giaku na turendo nyiti atiriri tiga gukua ngoro tondu andu matirataukwo kiria urenda wathi your family atukugerie kumatariria urenda mage kunyita tuga give up ni tondu wa undu ucio we menya we mwe ukuite kindu nikirio kuite nikiria gutaukika hari andu no kwa gutaukika hario tikueti na taukika hari tikwe nikiriga maitho-ini ma Ngai nikirataukika tiga gutithia ndaratithie tondu ni marega gutiririra kioke Ngai kiranjira te Jeremiah oro yo 23 Pastor Carl 23 Jeremiah 23 hari 16 ni Jeremiah akiheana ndumiriri ikonie anabii na ameheanire na njira eno mwathani mwene hinya wothe arera andu a Israeli atiriri 23:16 Jeremiah 23:16 ona ni tondu wa DJ witu kana Sara agitwandikire Jeremiah 23:16 mwathani mwene hinya wothe arera andu a Jerusalemu atiriri mwathani mwene hinya wothe arera andu a Jerusalemu atiriri mutigathikiririe uria anabii aria maramurathira maroiga kirigiriro kiria maramuhe no kia maheni matheri morathi maria maramuhe ri ni maundu maria o ene mathugundite na meciria mao no ti maundu maria nie mwathani njaritie na kanua gakwa ti maundu maria nie mwathani njaritie na kanua gakwa uguo wimenyerere ni kuri mundu uri ukatonya arike kioneki-ini giaku ewire kuri undu areka no ni munabii wa mathara cionekiria arona na meciria arona tondu ni wona kuri metagirwa uge uria urateithio ucoka kuma uguo wa tamakora na kirotho ta kiu ndirarotete uguo irotuku uguo niguo ndirarotete Ngai uguo tukoto nie pastor tuhendereti uguo nawe uguo roho ni ucio tuyemwe nyingi gaikaranga nyingi ndukahanika na tamaka undu ucio ndiawonete hwai wadogitende gukuhurira tondu ni anabii a mathara na turerwo memenyerere watuka disappointed muru na mwari wa ithe witu ucio niguo gwati uria munene tondu at that point of disappointment niyo mundu acemanagia na andu agokumania makiri no wahitha njagere ithiini waku ni kundu we ithiini waku wa umenyera no uitire niwe ukoragwo ui ati ni kuri na kindu ndiricemania naki ni kuri na kindu ndikigwatira ni kuri na kindu ndirikiamukira uguo ugagitiririra ugakimenyerera no gakirithia no gakiruira amen aramwira mwimenyererei
mwimenyererei hinya wothe ati mwathani mwene hinya wothe niwe urarie ciugo ici akera Jerusalem na niwe Jerusalem wa muthenya wa umuthi we are in that point of giving up kioneki-inĩ gĩaku we niwe Ngai ararĩria arakwĩra wimenyerere mutigathikĩrĩrie ũrĩa nabii arĩa maramũrathĩra maroiga kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa maramũhe no kia maheni matheri kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa maramũhe ati they fill you with false hopes marakwĩra kĩrĩgĩrĩro kĩa maheni no gũkũnina no gũkwenjera irima Ngai angĩrotũthara na tũhingũre maitho makĩria ũtige kũdaivatwo kuma ũndũ-inĩ ũrĩa ũrongoreirie gwĩka gũkũnyitĩra kumbe arenda ũtige nĩgetha nake atige tiũtige oerere nĩ ũtige atige akũnũhe tu ai gũtamũthiĩte kũgũra kĩndũ na mũndũ uniform cia cukuru ai tigana nĩ marendia goro tũthika kuoni na hatirĩ ndukoĩ mukaica ngari mwakinya estate-inĩ agũra ngai nĩ mathamire marĩ haha ekwendaga tu ũtige nake atige ũguo tu akũnũhe tu gakene kũnũha acio twĩna bũrũri-inĩ na thĩ ya andũ a gĩthemba kĩu piũ arenda ũtige cio kwaria ũtheru na ũthingu ti atwarithie mbere nĩ ikinya hau ithire arenda ũtige gũthiĩ kanitha tige thiage onake ikarage mũciĩ mũhanane ũguo tu anabii mathara nĩkĩo tũro mamũrathagĩra ndeto cia maheni marathaga marĩa maramũheni morathi marĩa maramũhenereria nĩ maũndũ marĩa o ene methugundĩire na meciria mao maragio marĩa o mathugundĩte na nĩ kũrĩ andũ very sharp andũ very sharp akorora ũguo aigua mĩario ĩrĩa ũraria akĩmenya harĩa ũrongoreirie akũhĩta na mĩario na gambĩrĩria kũndaiva ta rĩu rĩ ũngĩkona nona wagĩkinya ũngĩgera hana na hana wagĩteithĩka na nĩ gũkũhenia nĩ gũgũte biũ nĩ gũkũhenereria biũ ũguo ũndũ wothe ũratarwo naguo ũtarĩ wa ikinya rĩaguo ũragia Ngai Ngai ũcio wakũhete ũhoro kuma o kĩambĩrĩria kĩo Ngai kĩarĩ kĩrĩkwo atĩ ti maũndũ marĩa niĩ mwathani njarĩtie na kanua gakwa Pastor Carl ti kanua tarora verse 28 o thĩinĩ wa Jeremiah ũrĩa arauga 28 arauga atĩrĩrĩ mũnabii ũrĩa ũrorete kĩroto nĩaheane ũhoro wakĩo mũnabii ũrĩa ũrorete kĩroto ũrotete kĩroto mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto nĩaheane ũhoro wakĩo atekuongerera ũndũ ũngĩ nake mũnabii ũrĩa ũrĩ na ndũmĩrĩri yakwa nĩaheane ũhoro wayo na wĩhokeku rũa rwa ngano rĩ no rũigananio na rũa rwa ngano rĩ no rũigananio na ngano kĩu nĩ kĩũria atĩ rũa rwa ngano no rũigananio na ngano aca atĩrĩrĩ tartiga tuone rũa rwa ngano rĩ ithe gũtirĩ ĩrĩa tarĩ ngonyore na ĩrĩa nĩyo ĩretwo rũa gĩkothi kĩayo kĩa igũrũ ĩgĩkunĩkĩte gakano ge thĩiniĩ tatiga tũrore hau rũrũ gĩkĩ kĩa thĩiniĩ rĩ nĩkĩo gĩkonyoretwo ĩno ngano ya thĩiniĩ nĩyo ĩkoragwo refined nĩwanyita nakĩo kiugo kĩa Ngai rĩ atĩ ũrĩa wĩna kiugo kĩa Ngai
nikio refined mundu wina kiugo kia Ngai ri ni akiheana na wihokeku tondu kiugo kia Ngai ni refined na ni kiugo tested gikoneka ni gikinyanire Kugo rarota iroto cia Ngai na munabii wa mari ekuheana kiugo kiria gikinyanire kina wihokeku tigike thini wa Jeremiah 16 uraheana false hopes kirigiro kia maheni na meciria maria aroka kuheana ni meciria make iroto cia meciria make no riria tukuheana giki kiugo na ndumiriri ya Ngai kuhitukira kiugo kia Ngai kiria ki refined kiria ki tested and proven beberia tugaga ni namba ĩmwe mutura tutawa namba ĩmwe oba kurutwo ngothi ya iguru nigethe thio beberia ya thiini igakurika mutu kahinyu muno no wathia bebe yothe uguo ri ira mauga ni namba 2 na niyo nie ndiaga ona ni niyo ndiaga iyo koragirira ti hinyu irio na magecagesa kuu thiini ina makore exactly metaga makore ri joro kiundu giki kia na njari itingigananio na gia thiini gia thianirio ni kuri ngurani na kiria gia thiini gia thio kinyika ni kuri ngurani heya no horo uria wagiriire ati we munabii uria rotete kiroto ni ahea ni horo wakio atekuongerera undu munabii uria rotire ni ahea ni kiroto kiu atekuongerera wanahea no rathio kongerera wanahea na ndumiriri ukiongerera na nitwero atiriri nake munabii oro ungi uri na ndumiriri yako ni ahea ni horo wayo na wihokeku ni ahea ni horo wayo na wihokeku no na haha uguo twataririo ati yakone for what has straw to do with grain yakone karuta wega ciugo icio ati cia ngano na kakedi mithome na gikuyu giki 23:28 iranjira ati 23:28 na gikuyu ki haha ino ni ndamiona iranjira ati munabii uria urotete kirotori ni akiheane uhoro wa kiroto kiu arotete oro uguo atekuongerera indi uria ure heirwo ndumiriri yakwa ri ni aheane uhoro wayo ehokekete aheane uhoro wayo ehokekete kai rwa ngano ruifata waki ruki gerekanio na ngano uguo niguo Jehova ekuga rwa ngano rukiri fata naki ukigerekania na ngano uguo ri tiga kudwele haria tiga guturo komete haria kiria wirirwo wagikinyia tigera mwene ndumiriri wirirwo wamekinyia tigera mwene uhoro wirirwo wa ukinyia tigera mwene tiga kuongerera uhoro utariho tiga kuheana ndeto itariho kinyia uhoro uria wiho no kirire hau na kuko ngiotigere Ngai ti andu kiria we uraheana kioneki kiria kiho no andu aria angi na kumite thutha na maramena kioneki kingi different ko mutitwarana iroto kiria we nakio tikio mena kio rugendo no ruriritoha numbers pastor Karwe twiraga atiriri numbers ni itagwo ndari na gikoyo 12 numbers 12 haria 6
kiukia Ngai kiranjira nake mwathani akimera atiriri tathikiririai uria ngumwira ria hena anabii gatagate kanyu ri ndimenyithanagia kuri o na cioneki na ndimaragiria na iroto nigetha makinyie ndomera ria hena anabii ina wa midis ndimenyithanagia hario ria hena anabii gatagate kanyu ndimenyithanagia kuri o na cioneki na ndimaragiria na iroto uguo kindu kieganagia bata ni uture na kuhoya Ngai wire mwathani reke thiini wako kugiage no horo ucio ukorwo ni turi na ngwataniro nawe handu horo ucio wa either ujaririe na kioneki kana na kiroto ria hena anabii ni ndimenyithanagia gatagati kao na cioneki na iroto uguo njira cia Ngai witu cia kwaria na kuhe mundu hope ni nyingi na handu haha ri ni ndĩreciria uhoro wa riri uhoro wa kioneki na kiroto tondu kiroto Ngai ni kwariria kwaragiria riria wikite atia witoro aya kioneki giki ri ya githungu rauga I reveal myself to him in vision na tondu Ngai niwe kiugo kwo arakurivirira through his word kwo gutire hindi mundu angiuka gukwira ati ndironirio ka ndironire itari based na kiugo kia Ngai gutire hindi acha ni njuka njiroro ni kuitukira the written word of God ko mundu ndanikanoke ati ndironirio kiria uronirio kiria tundu arauga ati nie ngwiguuria ndimeguuragiria kuitukira nini ni ndimeguuragiria ngeonithania kurio kuitukira cioneki na iroto kugo giki gwitokioneki kana vision ni ku reveal ni Ngai uturiviragera uhoro ucio kuhitukira maandiko ma Ngai kiroto nakio Ngai agatwariria kuhitukira iroto agaturona no tore mama araragirio na ukagatwira ndiraririo uwo mundu radauti Ngai agikwariria twendo thengie those doubts cieherie we Ngai arakwarageria ukona tari kuhitia ni tandahitia we waikara uguo wona kiundu kona anga ni ndahitia waikara uguo okera rucini rumwe uguo waigua kwina kiundu taru ni ndihuthira ni ndera Ngai andeithie muno ni koragirira Ngai ni akwariria ngawa ni ngwandika undu ucio thutha mutheri nie ndaga kwandikira hau undu ucio ndirikanaga mandirikanaga ngacoka kuririkana wahinga niguo ngauririkana no thaisi cio akoni matoro njukire ngiwonaga ndaga kwandika thaicio kana njoe thimu ndi urekodi in fact kindu gia bata muno ni thimu undu cio ni tukarekodi na ni wakwarete kwandika cioneki na iroto tondu ni ukuriganiro undu cio ni weheraga no kehera piu no kehera gatigwo guitariki na ndagerio na kuririkana especially na ndima waini ndageria kuririkana nie ona njiraga Ngai ndeithia muno na ndiendaga gutiga handu notebook ona ndikigongona ndaigua Ngai anjariria njoyaga karamu ona ngehunjagia uguo ni ukuona ngiandi no ni undu ndaigua watonya thiini wakwa ngawandika ni kindu ndona ngakiandika
It is very important. Na nini andu mara notebook nikigu. It is very important gukorwo na notebook na karamu keguire. Tariu ni hakirikire tha ici kiroto ndaririkana. Na keguire no na kiroto. Kana kioneki wanona kiria no koro situation ni waririkana kiroto kiu kaota kurugama. Tondu Ngai ni akuonetio koguo ihinda ri ni rio ndiriria Ngai anyonetie. Na guguthio no. Ukehanda wega. Ia tuteithie na tuhotithie kanitha wa Ngai. Amen. Tondu guo niguo ekagira andu ake. Na nikio Petro araugire nake Petro akimacokeria atiriri mwirirei thiini wa atumo 2:38 akira andu acio mwirirei na mucokerere mucoke mubatithio mundu o mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo murekerwo mehia manyu na ni mukwamukira kiheo kia Roho Mutheru mwatherio na mwamuro ni mugucoka muheo kiheo kia Roho Mutheru na kiheo kia Roho Mutheru nikio kiu Ngai aragia kugerera kiu Ngai uja ni njigua ndiroreiria andu handu hangi na ndaigua ruo muno na Ngai atuhe ugi tutige gwetha fame na njira itagirire na nindirakenio ni andu aria marakondemirio horo ucio na ni ndiaragia muno Facebook-ini ona nderorera ndireithio kore like kana commentete ni gwirorera na ngiri na ndirorera andu marathakaga na Roho Mutheru na ni ahonoki ni ndinona ndeigua ruo rwari runene muno ndimenyu mame niki marathaka naki kiugo iki nokio kirauga uri ukaruma ithe kana mori ni akoherwo no uri ukaruma kana guthaka na Roho ori takoherwo Roho Mutheru kabungithaka na maundu maria maki no ti Roho Mutheru na thenga thiini waku urari nutungata na ni Roho Mutheru ni uteithagiriria mundu ku achieve kioneki utikioneki kinyanagira hatari na Roho na gutire maundu makinyanagira hatari ho uguo kaguteithiriria na kuhe mundu mwihoko na mwirigiriro uguo nderaga andu acio Ngai ngamaiguira tha muno to ni andu moi Ngai ni undu moi ma na riria rithenga thiini waku na niki maraugaga igu githaka na Roho Mutheru ati ni guthioma marathioma na ni itheru menari magekati ni itheru menari ati Ngai aranjira baba aranjira Ngai arauga ni itheru marari nari magacoka magatheka makengaurira it comes a time ni nikio njugaga ono gigakinya ni urenda gukondem mundu wina uraratha na maheni tiga ku personalize ucio tiga ku condemn na with passion ndukaingire nyingete urakondem Roho Mutheru Roho Mutheru ndari na thina ni mundu wina thina ti Roho Mutheru uguo tiga kumena roho ni mundu ni wina mitugo miuru uguo rora karu tiga na roho to ni karu korire Roho Mutheru ageria guthaka nake amwe athaka nake uguo tiga kuingiria Roho Mutheru ukiumena ana nikio njuga maroho maya ni ma we kegwe wimenye ni ugwati na nona mundu ena Roho Mutheru Roho Mutheru ndeheraga no presence niyo yeheraga tondu riri ni ta mukebe wa kimbo we na kimbo ni mukebe ni uroneka no kimbo no ndiakwira ona kiria akatethio miriri itire na power tondu presence niyo etumaga undu ucio ugie na power no angikorwo presence ndiriho koguo there is no power
There is no power. Kuo ni kindu giake gikioru muno gwika atia kunyururia roho mutheru niguo na roho mutheru ni ututeithagia. He is our helper. Ni utuhea guidance. Roho mutheru ngero tuiguira tha na turirikane na njira nene na njira ndaya ni tondu ni mutugi na ni mutheru. Riu na ndeka cito ndiona ni ithirire ndiona Ibrahim akikiroga uguo akunjire burana ona ndirona kujafurana Jonetha akona ndirona kaguciria gatagatwa kamera nigetha nyone no Ngai no mwihokeku na Ngai to no mutuga ndona nake DJ arauma akauma ringi hare akanjuthiriria no Ngai witu no mwihokeku Ngai witu no mwihokeku na wa magania kanitha wa Ngai itikira thiini waku kugia nundu wa mwanya nundu wa magegania gia na kioneki thiini waku gia na kioneki thiini waku na ndukae gwitikira uri andu maragia kana uri andu mendaga gutuike guo kana kuhanike guo muturire-ini waku no wiriririe uri iguru rirenda uri iguru rithaгаthagite utuike guo roho mutheru ni uteithagia mundu kioneki kiria wina kio gigakinyanira na gikahinga tuma ndogo nake wiyohithanie nake winyitithanie nake na ni ukuona maria gucenjia na maria kugarura na maria egutuma makinyanire ati mwathani ni iguaga mugambo wakwa oroshini kiroko tene nirio ngohoyaga na ngeterera macokio mako wahoya Ngai tiga gweterera macokio he mundu meterere hari Ngai tiga gweterera anja kuri mundu meterere kuma kuri Ngai ni ukuona uri egwika no uri ekuhingia uguo mutikirathimo muno ni Ngai geto Pastor Dan kuma Theophilus Naikuru na ndako invite rucio gatutungate Ngai hamwe na ni njike witu ni gukurathima na ni gwika maundu mega ni tondu ni mutheru. Theophilus ihare na kuru blanket right opposite tukoragwo twi hau uguo ukatutungate Ngai twi hamwe na ndungataga ndi rungu rwa Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wangari. You are so much welcome nigetha tumathie Ngai twi hamwe kihe ndungata ya Ngai nake agitugeithie na agitwire kuria tungataga na agitwire kuria kanitheri na coke agikuhoere na ni njue Ngai ni gukurathima. Karibu. Asante. Ndeya murathime muno nundu wa gukorwo hamwe na ithui o makiria ithana kindu o hakui mathaa meri Ngai amwike maundu mega. Ni ngetwo Pastor Carol Jerry na ndungataga kuria itura ria Joska Mtalia kuu nikuo Ngai anjihokeire na ni undu wa utugi wake akanjihokera Machakos County na ngamwambararia na ngamugoca. Mtalia haria mbere ya Joska matura maria marigiceirie kwi Kware kwi Mala Kantafu guthii uguo nginya Tara Kagundo kwi matura mangi ma Kamuru matura ma Rwai area icio ciothe karibuni sana na ungekorwo wi nja ya matura mau twagira ngari citu haria Super Metro haria bus station number 39 na gukureheo hau automat ukuingirwo na fareo ya teri na ni ugutukora hau kanitha wina rangi wa blue na hau niho turagocera Ngai na niho turabarariria Ngai ni tondu wa wega wake no tugi wake na ni njui Ngai ni athiete na mbere na gutwika wega na ni eguthi na mbere na gutwika wega. Koguo karibu sana na nigetha tuhote tutwike gutungatira Ngai hamwe. Rucio ni turi na ibada kuo kuma rucini tene nginya mathaa maria Ngai egutwihokera na tondu ndero tuhoe ni undu Ngai ni mwihokeku. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutira ndakugoca ndakwambararia na ndagutugiria ni tondu wi Ngai. Thengio Ngai ni undu wa ihinda riu watwihokera amukira ugoci wothe ni waku Mwathani Ngai. Twambararia ritwa riaku itheru
twakunenehia na twakugoca na twakwambararia na twakwenyiheria muno Ngai wa ngai ciothe utuika wa guthamakira ngoro citu na meciria maitu ona mere itu muthamaki wa thamaki ni tondu wi Ngai rathima muthuri uyu mutumia o mwanake mwiritu aria makorwo hamwe na ithe mwathani Ngai marathime no meke maundu mega na mwotugi Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo atwira kioneki mwathani Ngai no gigakinyanira kioneki iria mena cio mwathani Ngai o matinoro tumacikinyanire ni tondu wi Ngai kwitukira kiugo giaku muthamaki wa thamaki kiria watuhe muthenya muthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati ona kionekane takira ikara no gigukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na aria mwathani Ngai wa matuini cioneki ciao cioragiro cioneki ciao ciathatire ni ndiraci thatura muthenya muthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magie na cioneki ringi cioneki ihandike thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu watwira haria hatari na kioneki ni muthiro wonekaga Jehova Ngai wa matuini matigothira ni megukorwo na cioneki na ni cioneki gukinyanirio niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo marote iroto cia matuini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndamatigithukania na uru wothe ndamarathima na irathimo ciaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo meke maundu mega na motugi ni tondu wa tha ciaku twerekererie na kuri we Ngai ona aria tuma nao studio mwathani Ngai marathime Ngai kigongona giki kiririkane Ngai na njira ya mwanya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gikihunjia uhoro wa mathe othe Ngai wa matuini ndugagitige na thutha ni tondu wi Ngai wi mwihokeku Ngai kioneki giki mwathani ni ugugikua nginya gikinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wi mwihokeku na ithuĩ turi ndungata ciaku na ngombo cia wira waku tuteithie kunyitirira kioneki giki Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wi Ngai twagutia twakugoca na twakwambararia Ngai ni tondu wi Ngai wa ma wi Ngai mwihokeku na wi Ngai utahotago wi Ngai wika maundu mari hinya we Ngai kihoti wa mothe Ngai ni twagutia ni twakwenyihiria ni twakwambararia ni twagutugiria thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya na twetikia na twacokia ngatho amen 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 Ngai wa mwaro murathima aromwenda na muke maundu mega ni tondu ni mutugi na ni mutheru na ni Ngai wikanaga maundu mega ciandite thaa ithatu na ndagika 13 rathimo muno ni wio kunyitanire na ithuĩ ni wio kugwatanire na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova na tugagitia Ngai na kwambararia Ngai witũ ĩrĩ gũkinyagĩrĩra mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ na tugagitia Ngai na tugakiambararia Ngai kuria twaragia kiugo kia Ngai uria gitarie na uria kihana till next time tugacemania ihinda ta rĩrĩ na mũthenya ta ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega na tũtingiuma haha tũtakũririkanĩtie nĩ tũrĩ na mahoya mweri 3 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njathai-inĩ karibuni sana nigetha tumathie Ngai hamwe tuigue kiugo kia Ngai twĩ hamwe tutwarane na Ngai twĩ hamwe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku ũrathimwo mũno nĩ Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega ngetwo Pastor Dan no njĩte baba wa kuria no njĩte baba wa Ngarĩ no njĩte baba ũcio gũka wa mũndũ wetirwo Abigail na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima no njĩte anko ya Debora njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai nĩ gwĩka maũndũ mega thank you so much may the Lord bless you and to your God asanteni sana thank you